morning, Roshini Roega turathi na mbere na kunyitanira ngakihoka ati wakeri waku ni mwega na maundu mothe ni magirire ngakimenya mwina independent thinker na Njogua Njoroge ni mwakorwo mugitwikanirie maundu maingi uthii wa na mbere na uteti na muno ndeha gukuririkania Ngai ni akwendete muno ndeha gukuririkania ndukagwague ndeha gukuririkania ati kiria Ngai agubangire no agakunengereria na gutire mundu ungigiriria irathimo ciaku ngakuririkania ati muthuri uria wari muguruki waikaraga thiini wa tufuri kuria mwena wa Galili Jesu akirire iria ni undu wake tu tondu ungithoma thiini wa ibuku ria Maki 5 akira amuhonia no gucoka cokire tondu ni aingatirwo ni andu aria maikaraga mwena ucio tondu mundu ucio ari muguruki na ni athinikite gwa kahinda kanene na ikaraga tufuri-ini ni ariraga muno hwaini na agakorwo akigirika na ni atinangagia na mahiga no muthenya umwe Ngai ni amenyaga no agoka kumuhonia na ndirakwira atiriri Jesu ni egukira iria ria Galili na ni gukokite ni undu waku na maundu maria maraguthumbura ndukaneire na ndukanemene na ndugatagwo na no tugutonga in Jesus name njitagwo Ngeshua Kariuki nguririkanie Ngai ni akwendete ona guikaritie atia na mwaka wa 2020 it's a double blessed year thiini wa ritwa ria Jesu tuoka kwaririria uhoro wa riera ria wonjoria na ni njui andu aingi muno agikuyu ni onjoria na ni urathi uguo karigwo guguthie atia nake mundu gwitwo Njoroge wa kuria bengi nene ni aragikorirwo kiuga atiriri ati andu ni mekunyitanyitie mushifi tondu maundu no meguthie na mbere uria maragithie na mbere no nginya tukorwo na ataramu matwiri atiriri biacara citu tugucibanga atia tondu na ni ibuku ria Ngai riratwira tutikagwagwe na tutikahinge biacara icio tondu muheani na mwene kiugo kia mwisho ni Ngai na nikio tukiri na mundu ugwitwo Zack Ngugi na nigetha atwire tugwikara atia wi haha urie kiuria urie ciuria ciothe iria ungienda gukorwo kiuria urie kiuria gia biacara please na angikorwo nduri na kiuria gia biacara ukorwo nduri na biacara ri ndugatindie ugikorwo kihura thimu urie kiuria gia biacara wanambiriria wanaiga biacara irenda guthiririkira biacara urenda kwambiriria biacara uraigwa riu umuthi ndungihingura biacara na mathabu na maundu maria megukorwo magithie na mbere thiini wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya na Twitter @Kameme TV Kenya. Ndumiriri nguhi ni 2118 ndumiriri nguhi ni 2118 na ningukorwo ngithi thiini wa social media na nigetha ngorwo ngigeithia erikana atatu na nigotonga family WhatsApp group nyambiririe na Gilbis wa Seattle Mkondani kabisa mundu ugwitwo nani mwingine hapa mundu ugwitwo Kefa Kinyozi agakiuga akondani kabisa mundu ugwitwo John Shikigwa wa Berufundi wa Thitima Harrison Thuku Amazon D Chosen Alice Rispa DJ Mark Jepez Mwagi wa Nyeni Gideon Wanyoike Mukurino wa Bobo Gladys Ndugi Lydia wa Mathai Shege wa Cookies wa Jiru wa Ndoro Kagenyi wa Marimari Gathua Skylink kore gwitwo Karao Samkush kuma na Ikuru Ndungwanya Bra Original Mwagi wa Bahati Mase Baby Mwasu wa Moge Joe Modi MCA Ruth Karani Mugi wa Olkarao Thuita wa Wagui Shiro wa Naivas kubwa na ndu aria othe murerorera God bless you na ni undu wa kunyitanira na ithui ikereka aria kuingira biacara-ini tumenye uria riera ria biacara riguikara. Good morning Zack. Good morning. Happy New Year. Happy New Year. Kohana atia? Ya twiriire mwaka mukuru. Imagine. Na mwaka no riu ndiguthira urathira. Ninge no waunina. Uthire. Watigeria ndi uthiete thiku ithatu. January ya Kenya tariki 5 ri. Ni athira. Mwaka no wa. Twiharirie Kirithimathi. Kwanza ni undu wa musara uria wa Dithemba uria mundu aria mena musara mundu arihagwo Dithemba ukaria othe. Riu gutire kwanza riu gukururite. Na wagirirwo ni kuhuthira kuma mweri 2 January. Haya, by the way. No riu no akimenya thiguku cioka. Nake mwandiki agagikunengera nigetha wibange nacio thiguku ndugamutetie. Na by the way atire mundu ina gitumi gia gwitia uria ungi thiguku. Riu ni tuthukume tondu ri thiguku irathirire. Irathirire. Riu no wambia gwitetera. Thiguku ni irathirire. Tanjira atiriri. Christmas yaku irari njega. Muno. Riu twarwa bara haha wekirirwo gabara. Gambuti ndaheana. Gambuti ni ukore. Ndora ririkana ngikwira riu gwitu haria haitu gikirari mundu uria urakoragwo na gambuti ri arakoragwo tena V8. Ni ndaririkana ukinji. Ni undu wa gatoro karari hau. Andu acio ri. Riu ni twekirirwo maramu. Mwekirirwo maramu. Riu ndadi agithie kambere. Wow. Arangaga kamaramu. Kwanza gathaka. Mwathani ni mwega. Ndugicokie ngatho tondu nitwamoria na twakoretwo tukimahoya gwa kahinda. Cokerie ngatho aria marekerie wange ci ngatho. Niguo ndu wa gutetera Zack nginya kabara gakoneka. Na MCA
Naf Munyaka nä ngå ririkana akä hå rä ra thimå hä ndä ä yo immediately mwaria na akä njä ra nä ma nä tå heanä te contractor on standby etereire mbeca ciume na rä u nä gwagä kä rirwo rä u nä kwega koguo MCA thengio må no kuma rä rä a thä yombirwo kau gabara gatirä kona maramu na nä å ragä kä rire na nä wega kå heana kudos harä a irä na namba 2 å kä njä tä kä rie ngeithie mwarimå tondå njä tagwo kijana wa mwarimu kabisa rä u mwarimu geithä ka nä njå nä okä rire rä u no gå tengerania na ngå kå kå u nä getha itigathiä må gå nda kwene na ngeithie andå a gwitå gä kira na kå rä a ä ka 5 na kå rä a Kanyanjara na kå rä a Ngå Nditu inyuothe må geithä ke na wangä cingå rehere ngeithi cia Kamawa Texas ndageithä ka rä u no ndå å kä må teithagie rä rä å horo wa maguta ona ngwenda atä rä rä må thenya å mwe nä egå ka wä ra nä wä ra utigå kä aranä ria nä getha twä re andå a Kenya thirä arie å horo wa kå rä a imä te kå rä a mbirie å rä a andå mekaga na nä njå ä onake nä aranyita atä rä rä ka ikonomi ti kega å guo no maå ndå nä mekwagä ra by the way warie å horo wa gariri ta warä kuo etiguo å kä ara na gariri ndäkaja kawangä ciarä gariri no amuonete må ndå å cio Bible ĩkoragwo very interesting ndĩrathomire rũgano rwa mũndũ ũcio no andũ maheagwo rũgano rũu ha o harĩa ngũrwe ciikĩirio ndaimono nĩ makariganĩrwo ha mũgũrũki ũcio nĩ warĩ nacio mũgũrũki ũcio arĩ na ndaimono na nĩ athenikĩte mũno na ciarĩ nyingĩ na andũ nĩ mamũraitĩte off tondũ aikaraga tũburi-inĩ na no Jesu ndariganagĩrwo ona ngĩbuka ona ngĩkiuma iria rĩa gariri rĩrĩa makũmbĩ na no wĩtĩkie Jesu nginya ngoma nĩ endaga nginya kũgirĩrĩria Jesu tondũ nĩ ũkũririkana harĩ na makũmbĩ mendaga kũmahobanĩria no akĩraga nĩ getha kũhonokia mũgũrũki ũcio koguo Ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ ona kwagũrũkwo maũndũ nĩ mega icio ngoma nĩ ikuma mũthikĩrĩria nĩ ikuma na maũndũ nĩ mekwagĩra wanjũria kĩũria kĩa ũrĩa kũhana na no nyende wambĩrĩrie na nĩkĩ kĩratũmire Njoroge wa ũrĩa wa Central Bank akorwo akiuga ũguo na araugire atĩa he mũndũ ndĩronire andĩkĩte January January akarekera eni rĩu agekĩra igĩrĩ harĩa ũguo January atĩ ĩna ng'aragu kana January nĩ ĩkoragwo na ng'aragu no ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ at least nĩ twĩrĩtwo Njoroge nĩ araugire Patrick Njoroge mwene Central Bank governor wa Central Bank nĩ araugire citagwo austerity nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ũngĩkora wĩna mbeca nini gũkĩra iria ũmenyerete gũkorwo wĩna cio rĩ mũndũ nĩ ambaga kũnyihanyihia mahũthĩro na gũthiaga atĩrĩrĩ kaingĩ mũno thĩinĩ wa biacara nĩ recycle na nĩ kũrĩ hĩndĩ gũkorwo na bũthi na kwĩ hĩndĩ gũthiaga gũkaga gĩa kũrĩa hĩndĩ no kwĩna bũthi nĩguo mũndũ eikagĩria kĩndũ nĩguo mũndũ eigagĩra kanyamũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gũgathiĩ thĩ rĩ ũgakorwo wĩna kĩndũ ũngĩcoka mũhuko ũrute koguo nĩ ta kuga rĩrĩa ũrarĩma wona makorobia nĩ maciara wega kana mbembe nĩ ciaciara wega nĩ ihithagwo cigaikio ikũmbĩ nĩ ũndũ wa rũciũ rĩrĩa gũgakorwo gũtarĩ na kĩndũ number 1 nĩ anjagĩrĩria na kũ-admit atĩ kwĩna thĩna na nĩ wega tondũ Njoroge nĩ ara-admit kwĩna challenges atĩ mbeca itironeka ũrĩa cirekaga nĩkĩ kĩratũma ciage kuoneka itũmi by the way nĩ very simple namba ĩmwe nĩ tondũ thirikari ndĩrĩhĩte andũ arĩa mami supplyĩte andũ tenders nĩ ũkũririkana nginya president akiuga andũ aya nĩ marĩhwo ũngĩtuĩria mathabu-inĩ mbeca iria cina thirikari ciagĩrĩire nĩ kũnengerwo andũ arĩa mami supplyĩte nĩ ũgũkora nĩ almost bilioni 200 ũtaranĩirie nginya iria cina county na iria cina parastatus icio nĩ mbeca thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrĩha mũndũ ũrĩa wamĩsupplyire na matirĩhĩte nĩkĩo itara-circulate na koguo rĩu thaa ici January rĩ remedy ya mbere yagĩrĩirwo andũ acio marĩhwo kana thirikari nĩ gũkomba nĩgetha ĩrĩhe aya makombe nĩgetha mamarĩhe namba 2 nĩ ũkũririkana he watho twekĩrire wa gũcap interest rates koguo bengi cikĩrora ikĩona atĩrĩrĩ risk andũ arĩa tũrakombera rĩ ni private sector mostly na ni micro and small and medium enterprises magĩtuĩka risky mũno tondũ thirikari nayo nĩ ĩrakomba thĩinĩ wa thoko o ĩno rĩu mũrateng'erania na thirikari nĩguo gũkomba rĩu mũndũ arora wĩ bengi rĩ ũkona thirikari rĩ ndĩkoragwo ĩ defaulter ta ũrĩa andũ aya mangĩkorwo me defaulters koguo makĩamba magĩtinatinia
kunengera mbeca private sector riu uhoro uria wa hindi ya Kibaki wa gukomberwo kiambo gikate ukinyiha uguo ni kuga mbeca ri cikaga ucoke uririkane ni kuri kindu gitagwo cash reserve ratio mbeca iria bengi cigaga central bank nigetha makorwo mena reserve kundu kuria thaa ici ikoragwo ikindu 5.5% na niĩ nĩ nyonaga nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũcokio thĩ nigetha mbeca iria ciume central bank cicoke gwĩ private sector I mean cicoke gwĩ bengi nigetha bengi cihote gũkombera private sector tondũ rĩrĩa private sector ĩtarĩ na mbeca ĩtarĩ na working capital ndĩngĩhota gũthondeka mawĩra ndĩngĩhota kũrĩha magoti na ũngĩtuĩria wangĩcina kũrĩa nja na nĩ ũkũria andũ rĩ nĩ ũkũigua magĩkwĩra gũkuona nĩ gũbutana tũrabutana tondũ rĩrĩa kambuni yona nĩ gũthiĩ hathara rĩ yambagĩrĩria na kũnyihia costs o toguo governor arauga twikire austerity tunyihie mahũthĩro ri nacio kambuni ciatua kũnyihia mahũthĩro ri nĩ kuga nginya mahũthĩro ma mĩcara ri marĩ o harĩa rĩu ũgakora andũ nĩ mehererio benefits kũrĩ andũ mararĩhagĩrwo insurances nĩ ciamba cieherio ũgakora kũrĩ andũ mararĩhagwo bonuses nĩ ciamba cieherio warora ngathĩti-inĩ ũgakora rĩu rĩ kambuni iria listed rĩ nĩ ira issue profit warnings atĩ rĩu ithuĩ mwaka ũyũ wa 2020 ũrĩa tũronire performance ya 2019 rĩ nĩ tũrona tũtigũthondeka mbeca ũrĩa tũrathondekaga koguo makarora makona atĩrĩrĩ tũtingĩhota kũheana dividends kambuni ti nyingĩ iraheana dividends mĩaka ta ĩno ĩrĩ ĩhĩtũkĩte ũguo rĩ economic trend ĩyo rĩ ti njega no tondũ nĩ twerwo nĩ governor ti kwega rĩ nawe nĩwe ũnyitĩte kabeti ka mbeca rĩ akarora akona haha tũtigĩtie 2,000 nĩ ta ũrĩa mũngĩthiĩ gapatĩ handũ mũndũ ũrĩa wĩ treasurer wĩna mbeca rĩ githĩ ndagĩthiaga akarora akauga rĩu na rĩu twatigia 2,000 rĩu mwambie gwĩbanga either muongerere mbeca kana rĩu muinuke tondũ mbeca cianyu nĩ gũthira irathira arĩa mekwendaga gũthiĩ na mbarathi na arĩa mekwendaga gũthiĩ na ngamĩra na tũkĩrĩa na tũtarũ rĩ makerwo rĩu mũndũ ebange that is the message across board atĩ economy itũ ndĩreka wega we are in a kind of recession na rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ nĩ kũnyihanyihia rĩu mahũthĩro nĩgetha tũhote kwĩjimundu thĩinĩ wa mwaka ũyũ na namba 2 na nĩ wega ngwete ũũ ũmenye andũ aingĩ matikombaga bengi thaa ici kana andũ aingĩ individuals na private sector nĩ nĩkĩ tondũ nĩguo kire twa application twa thimũ twa gũkomba na mũndũ nĩ arekora na ndũkathanathekerere mũndũ nĩ arekora akombete tuothe tũrakombithia no rĩu kĩndũ kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũririkana rĩ ti ũru gũkomba na ngombo gũtirĩ handũ ũkerwo nĩ financial expert atĩ nĩ ũru gwĩkate gũkomba kĩrĩa mũndũ aroraga no cost ya borrowing ugacoka ukarora nĩ ha waikia mbeca icio nigetha cithie cihane nĩ igũgũciarĩra no rĩu no menya rĩu thĩna wa ngombo icio urauga ũhoro wa icio ciokire thimũ-inĩ rĩ mũno ũkoragwo ũgĩkomba mwĩraha-inĩ maĩ nĩ mathira na mĩtũngi ndĩrĩ na ndibei cihũrĩrĩrie ndibei actually reke twendiũkĩtie andũ haha na especially mũndũ wa nyũmba tondũ mũndũ wa nyũmba ndũĩ atũrĩte wĩra-inĩ nĩ endete biacara na mũgũnda na kĩ ngombo yendaga atĩrĩrĩ na hau nĩho nginya wonaga thirikari ĩkĩgwa kĩgerio na ithuĩ rĩu individuals tũkagwa kĩgerio ngombo nĩ yendaga gũikio handũ ĩgũciara ĩrĩhe ndigakorwo atĩ we wakomba for consumption nĩ kuga atĩrĩrĩ ndĩroire rũni bengi ndĩragũra gakari no gakari gaga ndĩragũrire nĩ gagũthiĩ nako na nĩ gwĩtia karetia ndinagatwara na harĩa mũgũnda kaba kendagie mũgũka ka pro box gaka gagagĩteng'eranagia na iria ingĩ gakandehera kĩng'oto rĩ kaingĩ twĩkoraga twĩna temptation ya kuoya indo wakomba rĩ ũgacoka ũgacikia handũ citaragũciarĩra mũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa woire karũni gaka angorwo nĩ ka M-Shwari angorwo nĩ gaki agĩgaikia handũ mũndũ ũrĩa ũgũrĩte kamacini ga kaosh ndũĩ magana maya matatũ matano nĩ maracokia macini ĩrĩa tondũ ririkane kĩndũ gĩkĩ wagũra rĩ tiga mĩgũnda ũngĩgũra ĩ asset ya appreciate rĩ indo nyingĩ ũkoraga nĩ kũ depreciate yani kĩndũ kĩu kĩrathiĩ gĩkĩgucaga value ũguo no wakomba mũthĩ nĩ wagũra ngari no wakomba mũthĩ nĩ wagũra nduthi no ndũnamĩtwara gũkũrutĩra wĩra rĩu ĩrĩ ĩthiaga nĩ ĩrathiĩ thĩ
na no gwĩtieretia tondũ nduthi ĩno nĩ ĩgũkĩenda insurance nĩ kwenda maguta na maũndũ mangĩ rĩu ũgakora atĩrĩrĩ rũni nĩ wakomba no handũ ha kĩndũ gĩkĩ weka gĩgũteithie kũrĩha rũni rũrũ rĩ ũgakora we nĩ gũ consume na toguo ũrauga kũrĩ andũ mamekaga mistake ya gũkomba mbeca me counter he mũthuri ũmwe ndaheirwo ũhoro wake ngĩtheka arĩ na thirĩ wa mũthuri ũngĩ wa 20,000 magĩcemania bengi marĩte raini na arĩ nacio mbeca ici nĩ endaga kũrĩha mũthuri ũyũ o hĩndĩ ĩno me raini-inĩ rĩ hakĩingĩra mĩici yoka kũiya bengi rĩu makomete thĩ rĩ nĩguo eraga mũthereke ngũrĩhe thirĩ tondũ nĩ aramenya mũrĩha rĩ rĩu mĩici ĩkũiya thirĩ arĩhĩte already koguo na andũ kũrĩ andũ mekaga ũguo wĩ counter nĩ waingĩra handũ ha kũrĩa kanyama nĩ waingĩra handũ ha raha hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ka application nĩ karakombwo ũguo mbeca icio nĩ kuga wacikonsumĩra hau waciria tau na watigwo na thirĩ rũciũ ũcoke rĩu wanjĩrĩrie gũcaria cia gwĩka atĩa cia kũrĩha rĩu kaingĩ wĩkoraga ũrenja karima gaka tĩri ũcio rĩ ũhũthĩre gũthika kangĩ karĩa ũrenjete rĩu ningĩ gwakinya rũciũ rĩ wĩke ũrĩa mbeca icio ciagĩrĩire nĩ gũkorwo ci cia either nĩ kwakĩgĩa na emergency kana cikorwo nĩ cia biacara mbeca iragũciarĩra nĩgetha ũgĩtara mathabu maku rĩ ukarora what is my return on investment mbeca ici ndaigĩrĩra haha rĩ cigũthũkũmĩra cigana at the end of the day wamenya igũthũkũma mbeca cigana rĩ rĩu nĩ ũkũmenya kana nĩ ũgũkomba hau tondũ interest rate ya application nĩ ikoragwo igũrũ mũno wahota gwĩkora ũrarĩha na 100% thĩinĩ wa mbeca iria ũkombire interest rates cia bengi thaa ici rĩ cirĩ o handũ 14% hihi nĩ ikwambata ikinye 16% nĩ njũĩ bengi nĩ igũkorwo ciĩ very careful kwaga kũhaicia interest rate tondũ rĩu ona capping no ĩraheire andũ othe discipline nginya bengi cio cienyewe iragĩa na discipline koguo korwo bengi no ciavĩrĩrwo mbeca cia gũkombithia andũ rĩu andũ nĩ mekũhota kũhingũra biacara citararehe hathara nene koguo na capping rate yakorwo ĩkĩhĩbutio bado gũtirĩ na mbeca cia gũkombithia gũtirĩ na mbeca cia gũkombithia most banks nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ metereire marĩhwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa makombithia no ririkane default rate ĩ igũrũ mũno ũngĩthii mabengi-inĩ nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ marũni marĩa makombithĩtie versus marĩa mararĩhwo rĩ na andũ arĩa listed kũrĩa gwa CRB rĩ nĩ aingĩ mũno koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa economy ĩtareka wega andũ nĩ mararemwo nĩ kũrĩha rĩrĩa biacara ciathiĩ thĩ nĩ ũndũ wa economy ũrĩa ĩhana rĩ andũ makaremwo nĩ gũcokia marũni marĩa rĩu ũgakora andũ nĩ maragiana na nĩ matondũ ngathĩti ũngĩcirora nĩ ũgũkora kwĩna auctions cirathiĩ na mbere andũ nĩ maheirwo tender magĩthiĩ magĩkomba mbeca magĩsupply nake thirikari haha ndaramarĩha biro iria ingĩ igĩikio audit no kũririkana magavana macenjia tondũ maya nĩ magavana ma kerĩ marathana rĩu ũrĩa wagĩcokire rĩ etamu ya kerĩ ũririkane arĩa maingĩrire me tamu ya mbere thaa ici mambire kuga biro icio itikarĩhwo ciambe ciĩkwo audit na rĩngĩ ona gũtiarĩ na itũmi njiganu cia gwĩka maũndũ marĩkũ maũndũ macio mafomu committee nĩgetha ĩthiĩ review bills icio rĩ ũgakora committee nĩ yaikara mĩaka ĩrĩ ĩtarĩ yaheana riboti nĩ haha hena mũndũ ũracafa tondũ mũndũ ũyũ nĩ supplyĩte na nĩ gũ-finance nĩ gũkombera wakombeire thirikari mbeca tondũ rĩrĩ wagĩthire ũkĩoya indo ũkĩmatwarĩra ũguo nĩ kuga warĩhire na mũhuko waku kana mũhuko wa mũndũ ũngĩ wa mũrata waku kana mũhuko wa bengi ũcoke ndũneka atĩa ndũnarĩhwo gwaikara mĩaka ĩrĩ rĩ mbeca ici rĩ matikĩagĩrĩirwo makũrĩhe ciĩna interest tondũ nĩ ma-defaultĩte o ta ũrĩa ũngĩaga kũrĩha igoti gwĩka ya rĩrĩ makuongagĩrĩra penalty na interest o mweri na he hĩndĩ ndiraririkana kana nĩ Moses Kuria warĩ na bill augaga nĩ ekũrehe thĩinĩ wa parliament ũtuĩke watho atĩ mũndũ a-supply thirikari kana county kana parastatal kana any government body akarĩhwo within 90 days na wona kwaga kũrĩha no tondũ ona gũkũ private sector nĩguo twĩkaga ũngĩheo credit nĩ mũndũ agũ-supply indo kũringana na kĩndũ kĩrĩa wendagia wagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩha between 30 days and 90 days ũkorwo nĩ weka atĩa koguo gũtirĩ thirĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkĩria mĩeri 3 ũtarĩ mũrĩhe angĩkorwo nĩ thirĩ wa supply either nĩ services kana nĩ goods watwarire na hau ngwĩciria nĩho rĩu thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ ĩke ũguo
practically uria private sector iranaga business ri nayo thirikari irani maundu mayo o uguo tondu thirikari ni is the biggest consumer ya goods and services koguo andu othe makorwo magietha ki tenda no umenye tenda ici no aigua ni irekira mundu thirĩ-inĩ tondu no akiona ndurakirihwo na ni wakioete mbeca handu ciugo cia Njoroge cirakorwo cikiumaanisha atia thiini wa biacara citu kana hihi biacara citu ri ni atia ni maundu mariku tugukorwo tukiona wa mbere expenses riu ciambe cirorwo although rimwe ngiciria uhoro wa finance ni njugaga atiriri to muhaka unyihie mahuthiro iyo ni njira imwe tu iyo riu mundu gwitwo Njoroge araheana no ni hari njira ya keri no wongerere income na kuongerera income ni kuga atiriri agikorwo nie ni kwendia ndirendia indo haria ni tuge ndi mutumia wa kwendia irio haria hena mujengo na ni ndehagira andu gatheri ngamarehera tumakorobea ngamarehera ki no nyongongerere wira uyu na njira ya gwetha andu angi aigana ona iyo ukaingihia customers na njira ya marketing na njira ya networking tondu mawira maingi maria urona youths makiruta ri na maundu maingi maria Gikuyu mararuta mabiacara maingi maria Gikuyu mararuta ri ni mawira mati ni ndamenywo ni ndutaga wira muna mundu ucio agathia kariba mundu ungi kuri nie riu akirwa ng'ania ni arugaga irio njega kamukawa gake riu ni hagirire riri handu ha kunyihia mahuthiro ri no urore njira ingi ya kuongerera income na namba igiri to muhaka urirae na income imwe income stream imwe no ugerie tundu tuingi agikorwo hau uri ni uhingurite M-Pesa ri no ugerie wendie airtime no ugerie ukorwo na agency tondu bengi ni iheaga mundu agency riu andu mokage haku ukorwo wina tundu tutano twagu sustain tondu nako kiariki kimwe kiragwo kiarariirie ndutura na kwi andu mongagirira ndutura karimu niguo tutura karia karitire ri gaikarire getereire kiariki ni gikuguithia ki bariki kararire gatarite to gitiekire atia gitiagwithirie no kungikorwo kwina ciariki 5 ri chances ni ati kimwe giacio kana igiri ni igwika atia ni ikuguithia koguo mundu andandure handu ha kuhika mundu ni andandure na no nguhe muhiano very very practical agikorwo we wathomeire warimu na we mwarimu ne wandikitwo cukuru ri hatiri kindu gikugiritie kwambiriria cukuru yaku true tondu ucio niguo wira uria uwi wa guthomithia nima ungikorwo no wathomeire clinical officer ri na ni wira ni urahe andu ndawa tondu wi clinical officer ri hatiri kindu gikugiritie kwambiriria ga clinic gaku itwarie ma true ungikorwo no wathire thukuru ugithomera uhoro wa music na we mwarimu wa music ri no ugite ndungiina hatiri mundu ugite ndungiina koguo mundu riu arore kuringana na kiu wathomeire ri no ugitwe biacara na kihote gugusustain na kihote guteithia hau niho ungiambiriria maya mangi namo ni kwirehe merehage tucoke tuge haha Mugikuyu ndakoragwo limited na meciria na mundu ndukaneyo tondu ati ni wathomire ugithomera kindu kina ati riu ucio no guo wira uria ungiruta thino ati nie ndutitwo gukorwo ndi journalist ni tire wira ungiruta hihi iyo ni limiting githomo rimwe ni gitulimitaga andandura wike kindu gitagwo self education umenye ati riri he maundu mangi maingi muno the human mind is capable of so many other things na nikio wonaga mundu ukakora mundu ni araina nyimbo na ni mwarimu na ni athomithagia music mwena uria na ni arahanda makorofia na ni arahanda nyanya thiini wa greenhouse tondu mundu uyu capacity yake ya meciria ti limited uguo kwi maundu maingi muno ungihota gwika no umongerera hata riu tukiaria na kama wa Texas ndimwira atiriri no mutire mwambiriria mobile kinyozi to muhaka witware ukenjerwo haria kinyuthi atange gukora gwaku ona ngi gukora gwaku tori andu salon githe matiekaga uguo andu salon agoka mucie na gwikore ona ke kinyuthi ri ndangore wabici tondu time nayo ni rathie kinyihaga ri andu ni maraga mahinda ma gucerera biacara ri na nikio urona mukiendia indo online especially inyue airitu arakora mundu ena kina arendia online mundu ena kina arendia online tu ifataraga trust ati nie ndakunengera ni gigukinya nawe ni ukuriha trust iyo yagia ho tondu hatire na formal
contract hatiri no nĩ harĩ na implied contract atĩ tondũ no wanjĩrĩra kĩnarĩ no ũkũrehe nĩ ũkũnginyĩria rĩu rĩ innovation ĩno ĩrokire ya kũhũthĩra thimũ na internet kwendia rĩ na ĩno to ĩgũkĩhũthĩka na kũrĩa gwa Kamawa Texas nĩgetha mahote gũthiĩ kũrĩ andũ ũkenjera mũndũ hau arĩ imwana ciakwa itirĩ na time ya gũthiĩ kĩnyũthi-inĩ ũkamakora hau marĩ koguo rĩ na nĩho tũraria ũhoro wa kwandandũra meciria nĩkĩ gĩtekĩtwo thĩinĩ wa field ĩno ndĩ tondũ necessity ĩragwo nĩyo the mother of invention na mũndũ ndagetigĩre niĩ njũĩ mũndũ ũngĩenda mbeca nyingĩ nĩ tondũ wĩna mahũthĩro maingĩ noguo gwetha mbeca ciĩ nyingĩ na noguo ũkuona ciĩ nyingĩ mũndũ ndakarimiti atĩ niĩ tondũ heagwo mũcara wa 10,000 rĩu niĩ no hũthĩrire 10,000 no nyende kũmenya Isaac biacara thirikari nĩ raugire gũtirĩ na employment gũtirĩ na mĩeke ya biacara na mbeũ njĩthĩ marerwo mambĩrĩrie biacara ciao bũrũri witũ nĩ hopeless tondũ rĩu thirikari ndĩrakeneana wĩra nake Njoroge nĩ arokire aratwĩra nĩ gũgũkundera ũguo nĩ kuga twĩ hopeless kana thirikari yagĩrĩire gwĩka atĩa tũtirĩ hopeless nĩ twarĩ tũkinye area teyo na nĩ wega ndarĩrie kuma 15th century rĩ nĩ kwamenyekete mĩaka ĩngĩ gũka population nĩ ĩkaingĩha gũkĩra opportunities na nĩkĩo economics ĩndiraga na ũhoro wa scarcity of resources atĩ indo itirĩ hĩndĩ ciganaga andũ kana ikaingĩha gũkĩra andũ o ũrĩa mwathĩnja rĩ kabũri gaka gatikoragwo na nyama nyingĩ cingĩhũnwo nĩ kila mũndũ no mũndũ nĩ arũmaga o kanini tondũ itininanagĩra nyeki nĩkuo ũyũ kuma tene atĩ thĩinĩ wa economics scarcity ya resources nĩ ĩgũka na andũ nĩ makaingĩha makĩre opportunities na nĩkĩo kwarehirwo system formal ya gĩthomo nĩgetha andũ mathomithio mandandũrwo meciria tondũ mũndũ angĩikara nyũmba no kũrĩithia na kĩrĩ nĩ aremagwo rĩngĩ nĩ kwandandũka meciria rĩu rĩ handũ ũhoro wĩ haha he example ndakũhe ya kĩu ũthomeire no wambĩrĩrie kĩwĩra na rĩmwe andũ maremagwo tu nĩ ũndũ wa kwaga idea ĩyo na kwaga capital na opportunity tiga gũthiĩ kũmĩetha kũndũ kũnene atĩ nyume haha ndĩtware o Meru ngethe opportunity kaingĩ ya biacara ĩkoragwo ĩ hau rĩ no mũhaka ko hena need thĩinĩ wa society itarahota gũbubirwo need ĩyo ũngĩkĩmĩoya no mĩtwe biacara na ndĩrona andũ no kũrehe mararehe applications tarĩu hĩndĩ ĩno tũkwaragia ũhoro wa raha na gũkorwo mũndũ kaunta-inĩ rĩ ĩno kũrĩ andũ manjĩrĩirie application ya gũsupply angorwo muma na kanywaji mũkũnyuaga na nĩgathira rĩ mũgaingĩra application-inĩ na mũkareherwo hau mũrĩ na deliveries icio rĩ ciambĩrĩirie na ũhoro wa kũdeliver marũa ma mawabici gwataipwo marũa maratwarwo kuma wabici ya Zaka gũthiĩ ya Wangeci githĩ hatigũgĩbatara mũndũ in between kũrĩ andũ mambĩrĩirie wĩra wa delivery ũguo na rĩu mena kambuni nene mũno cia delivery angĩ makĩona atĩrĩrĩ wabici ici tondũ nĩ ihatagwo rĩ na to mũhaka mũndũ andĩke mũndũ wa kũhata wabici rĩ we akambĩrĩria kambuni ya kũhata wabici irĩkũ icio na gũcithambia rĩu rĩ it's big business koguo opportunity ĩkoragwo hau rĩ bata no ũrore nĩ need ĩrĩkũ ĩtarĩ fulfilled need ĩyo rĩu mĩtwe biacara angĩkorwo andũ matirahota kwĩgĩrĩra ngwacĩ mũgũnda rĩ ũkamagĩrĩra we ũgoka ũgeka atĩa ũkamenderia he hĩndĩ ngwĩka ũguo rĩ ngathi na haha hanyu ngakora kĩgondoro kĩarĩtwo bara na ndoo hĩndĩ ĩno kĩgondoro gĩkĩ rĩ kĩroima ciringi 400 na ndoo nĩguo ĩno ĩngĩkinya Limuru gwitũ ndakorire kĩgondoro kĩu nĩ 2,000 ala tikabongia kĩgũrĩte rĩu ona nĩguo ndeĩraga ona kaba ingiuma na karori njĩkĩre kĩgondoro niĩ njũke njita ĩyo nĩ yerehe tu na maitho-inĩ na nĩ ũrona na maitho na ndamĩona he mwanake hĩndĩ ĩno ya thigũkũ rĩ akagĩra mbũri na harĩa Suswa akagũra 3,000 cigĩkinya maĩ mahiũ mbũri icio ciroima 3,000 tondũ andũ nĩ maremirwo nĩ gwĩtwara na hau berabere rĩu we wahota kũmaimĩrĩria rĩ tondũ kũrĩa kũndũ kũngĩ kwĩ nginya irĩma cikuagwo cigĩrĩirwo ng'ong'o rĩ we ũkerĩha na 3,000 icio 3 kana 4 iria cioka ũguo nĩ kuga need ĩno ya arise ya andũ rĩ kũbatara kĩndũ rĩ we no ũmĩoe ũmĩtue
opportunity wikore riu we ni uguo tariu ona go supply to mandathi na kiria kwi andu nyona maki augment income yao agoka akarugira mandathi gwake ni akuruga wega na akamekira kiria ginya tundimu tuothe mandathi makagira agoka akenderia andu aria mena wabici inye muriri mundu uyu mandathi no ni arona mbeca ukoraga mundu uyu ringi musara wake ndekaga ate ndahutagia na riu tondu niho turiri ni ati economy ndire na mbeca muno ri ni twandandure riu meciria ma kurehe income as opposed kunyihia expenses. Wow. No nyende kumenya tiriri Zaka thiini wa BBI ino irokire na ni njui ni andu ni megukorwo magitaurirwo ni thirikari nigetha yuge uri irauga andu ingi ni marauga ndirahutia urimi na tugitara na tukihutahutia kundu kuingi ni urakiona kahua ni kagire mbeca macani ni magire mbeca waru gwitu uguragwo uria mundu enda ndarora ndirona ta marenda andu magie na alternative ways kana njira ingi mugaru na iria mamenyerete ni migunda tu kwendia ni broti maguta cigwaturwo gwitu Nyandarua na kuria mwena wa Nyeri kana alternative ya murimi ni iriku na bemwe ni njukaga uhoro taru wa kahua na macani ri ni tondu broker neo mariaga gukira murimi korwo no kugie na undu murimi we mwenyewe angienderia kiria ararima ni urona uria turi handaga mbembe ugetwarira kwa national cereals kana ugacienderia mugunda kana ona iria uria mundu wagura ng'ombe yaku wakama we mwenyewe ni ura supply iria gicagi gia kwanyu andu aya tu kindu kiria mabataire no kuonio thoko we wona watua macani maku ri matige kugerera anga ku coffee board TCU tutige kugera njire reke tutige njire kugera njire tondu gwiciria mahuru mau kana andu acio ni makiririe andu maturite maugite uguo na gutikinyanagiria nginya ndiraiguire ngandamia ona makondofia ndiraiguire mundu ndangitwarira China no nginya gerere akaku which are the ni njira iriku ingi murimi ekugunika nacio ni hari uguo riu gwika atiriri kwendia kindu giki nini tondu to muhaka ati taru makorofia magigakura honestly wangeci agikorwo ngumahanda tha ici ri no nguikaikara magigakura ona mbembe icio igigakura no nguikaikara no kiria giatuma ngurehere issue ya legislation ri ni tondu riri thirikari githitiyo iratureheire big four irauga agenda ici nyari nicio tukudeal nacio na no muhaka cibakwo ni legislature kurehwo mawatho ma gucigaidi wewe murimi kirio gwika ri gakona-ini karia gaku ri rora niki alternative agikorwo haria tugire uhoro wa kiariki kiria kimwe kiarariirie ndutura karibu agikorwo kahua gatira kurehera mbeca ri na macani matira kurehera mbeca ri muira thirikari igwiciritie ri wewe wicirie which is the alternative agikorwo kwanyu miti niyo igaguteithia ri gukorwo kwanyu itagwate thara niguo gaguteithia ri ku gutari na restrictions ri rora naku tondu tutire turahota gutaukirwo wega niki kiratuma makorofia matuike no mwaka magie na broker ati nigetha matwarwo China na no muhaka anga mahehio mahane level iriku na nikuramenyeka wega biu ati farmer uria wi kuria gicagiri ndangihota gukorwo na equipment iriku iyo kinya rimwe ugakora mundu uria wi kuria thini areciria tari mundu ungi urathondekera ka opportunity riu ni tuthie mwena uria ungiguteithia utekugerera bureaucracy ino ya thirikari uguo nie ndona kigondoro nikio kirakura gwitu kuria thiine wa kahua ri reke ndigikurie kana macani ni kigondoro nikio gigwika wega nigetha nyone income ri tondu ciana no muhaka ikirie na no muhaka ithome riu jethe alternative iyo na kila location taru kwanyu wangeciri kindu kiria kingisolve issue ya waru ri no farafara korwo no kugie fara tu passable waru ni tukugira na ni iguka Nairobi na ni wahutie horo wa farafara ni turekireirwo reri na riu ni guthie ni thite nginya na kuria Narok ndirari muthenya ungi mwena ucio na ndirona uria maundu mathiete na mbere ni opportunities kana ni miekiriku andu aitu mangitake advantage yayo kumenya nigetha reri ino ndikana kiurire uguo reri yari irehe maundu ta 5 6 kuwigerete ri ni kwari kume centers haria he station ri mundu akahingura ka biacara handu hariku handu hau niki giki andu a reri aria marathi na reri me tourist kana me andu a biacara niki mangibatara
ucio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ rĩ, taũni ici kana station ici ciarĩ cia kũri citigũkĩbatara mĩgũnda. Koguo ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Mũndũ ũrĩa wĩna kamũgũnda handũ harĩa reri yagĩrĩire nĩ kũgera rĩ, akamenya handũ haha rĩ, rĩu no hote gwaka, no hote kũigĩra andũ kĩndũ kĩrĩa mangĩrĩa, no hote kũrugagĩra andũ. He hĩndĩ tũgwĩkora jamu-inĩ Mombasa Road iyo, yarĩ ya jamu ya ta mathaa 9 na harĩa kĩandororete Mariakani. Rĩu ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania nĩ rĩrĩ, tũgĩũkĩra rũcinĩ gwĩkora tũrĩ o jamu-inĩ tondũ harĩa ũratigĩte ũrũgamĩte ngari no ho rĩrĩ. Niĩ ndionire andũ magĩũka gũtwenderia mandathi na cai rũcinĩ. Rĩu ona ndaugaga atĩrĩ na hĩkorwo jamu ĩno ĩna haha Mũrang'a kana na haha Kĩambu, andũ mangĩendirie iria, andũ mendie mandathi, na icio nĩcio opportunity iria kwĩraga ciĩrehage. Kwĩ mũndũ wĩna mobile toilet nĩ angĩmũreheire ĩto no mũrĩbatara. Handũ hau ndaharorire ngĩona handũ haha mbeca iria ikomete haha nĩ nyingĩ mũno. No andũ arĩa kũrĩa rĩ, mandathi marĩa mauma mũkawa mathirarĩ, ndaneciria no athiĩ kwa neighbor agũre mũtu oke aruge mangĩ. Koguo rĩ, reri ĩno rĩ no ĩhũthĩke na maũndũ ta macio. Yambe easy jamu, ĩcoke ĩkĩre tũtaũni tũiganona kũrĩa ĩgerete, ũcoke ũririkane tũbiacara-inĩ tũu kũu andũ mararũgama station rĩ, nĩ mekwenda ngoro nĩ maĩ, nĩ mekwenda cioro icio tũraria ũhoro wacio, nĩ mekwenda rumu cia rĩngĩ mũndũ nĩ ekwendaga gũkoma nĩgetha aroke gũthiĩ. Ũguo icio nĩ opportunities ihingũkaga. Na on the larger scale rĩ, reri ĩno menye yarĩ thiĩ nginya thiĩ Sudan, ithiĩ nginya Democratic Republic of Congo, ithiĩ nginya Uganda, ithiĩ nginya Rwanda. He indo iria irutaga Mombasa ĩgatwara. Ũguo nĩ wega tũgĩe na indo iria ĩrĩcokaga ĩnacio, ĩtigage mũgithi ũyũ ũtigage gũcoka ũtarĩ na kĩndũ. Na hau rĩu nĩho haroka opportunity cia rĩrĩ. Angĩkorwo makorobia maya nĩ mwanja rĩ na mahũa rĩ, nĩ matwarwo Mombasa magĩcoka. Ũguo rĩ, twamĩtwara rita rĩmwe ĩna container icio handũ ha gũcoka ciĩ empty rĩ, nĩ icarĩrio kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa kĩngĩcoka nakĩo Mombasa. Na haha rĩu nĩ harĩa wĩraga thirikari atĩrĩrĩ, mũgĩthiĩ kũ-negotiate deals na kũrĩa nja rĩ, rorai nĩ produce ĩrĩkũ ĩrauma gũkũ. Angĩkorwo pyrethrum ĩrĩa ĩrĩ Muru nĩyo ĩkũhota gũteithia the local community rĩ, nĩyoywo nayo ĩgerio reri ĩgĩcoka Mombasa. Ona akorwo nĩ nuthu hafu ĩrĩ, nĩ better gũkĩra kwaga. Angĩkorwo makorobia maya nĩmo mekũrehe megũthondeka economy rĩ, na mĩtĩ ĩrĩa tũhandĩte ya mĩringamu na na ĩno ya gwaka mĩthithinda nĩyo ĩgũcoka na reri ĩno rĩ, kaba nĩgetha reri ĩkorwo nĩ ĩratũthũkũmĩra both ways. Ĩrathũkũma ĩkiuma Mombasa na ĩgathũkũma ĩgĩcoka. Haha rĩu nĩho Wanjikũ egũteithĩkĩra. Na haha nĩho rĩu mũndũ ũrĩa ũraria rũthiomi rũrĩa ndĩraria rĩ, nĩho aronera opportunity ciake. Ona waru to cigĩtwarwo. Nĩguo gũtirĩ mũndũ waugire atĩ andũ a Uganda matingĩrĩa waru citũ, kana andũ a China matingĩrĩa waru citũ, kana andũ a Botswana matingĩrĩa waru citũ. No matwarĩrwo cigĩkoragwo i njega. Na ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, tondũ China nĩ tũrehire indo ciothe nginya toothpick, o kũrĩ kĩndũ moyaga kuma gũkũ. Rĩu ĩyo nĩyo twagĩrĩirwo tũtuĩrie wega, tondũ imbalance yũkaga rĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrakwenderia indo nyingĩ gũkĩra iria ndĩrakũgũrĩra. Koguo rĩu hagakorwo rĩu handũ haha rĩ, he mũndũ ũmwe ũrahinyĩrĩria ũrĩa ũngĩ. So far ithuĩ nĩ tũ-importaga indo nyingĩ kuma China. Na wagweta toothpick ndaigua ũru, tondũ toothpick nĩ kĩndũ tũngĩhota gũthondeka. Twĩna bamboo njiganu ĩngĩthondeka nĩ ũru mũno thirikari ĩtĩkagĩrie toothpick cikaingĩra. Ndiũĩ kana nĩ kũhinga tũgũkĩhinga indo imwe. Na andũ nĩ mekaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa economy, mũngĩona industry cianyu iria roko nĩ irahinyĩrĩrĩka, na andũ arĩa me biacara-inĩ, arĩa me Nyamakĩmana kũrĩa kũngĩ nginya gũkũ gwitũ Limuru na Gĩkũyũ nĩ marahinyĩrĩrĩka rĩ, indo icio irauma na nja nĩ ciambaga igeka atĩa, ikahingwo, nĩgetha mwambe mũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma indo cia kuma na nja igĩe raithi. Nĩ thitima itũ ĩna thĩna, kana nĩ mĩgũnda itũ ĩna thĩna, kana nĩ kĩĩ gĩkĩ nĩ quality itũ, nĩgetha mũkahota gũthondeka. Mũgakiuga atĩrĩrĩ tũtigũcoka kũgĩra toothpick kwena na ibiriti. Nĩ tũikaikũrũke kwĩ Wanjikũ Zack, tũikaikũrũke kwĩ Wanjikũ ũyũ wĩ haha thĩ mũno makĩria. Tutire 844 ndia tuthomithirie wandandũku wa meciria, na mũno mũno gwĩciria nĩkĩ ũngĩambĩrĩria kĩndũ gĩkũrehe, tondũ ũkoraga wangĩciaiga mĩbira ta ĩrĩa mũndũ wothe nĩ aiga mĩbira na gakobia, na it's very unfortunate ũkoraga
urarora ni bao yaku kiria arehe ukarehe okio handu rehe kindu kingi difference nigetha mukigie tondu ni mukugia na customer o ucio mwakagura haha nywinywi mieke ya SMEs kana ya ahũri biacara nini iria itigarite ni iriku indo ona tungiamera indo complementary we wona ndona ni warehe mbogari na ningarehe ngima tondu andu makiria mboga ni mekwenda gakima ni kuri na mieke mingi muno na especially riu twambiririo haha agriculture still ina opportunities na ina opportunities na njira ino ndeno ndiri yaigania niguo uria breakfast ukajia gwiciria kirio kuria ki raji waria raji ukajia gwiciria kirio riria hwaini koguo industry yo ya irio iri ona mieke meiganu uguo mundu ni ecirie the easiest way ya kwambiriria ri ona marigo makirindagwo makeruhana ukamahingurira haku gate andu magurage koguo na niho wigua mundu agiuka agakwira we ambiriirie na ciringi 100 agithia akigura marigo ma ciringi 5 agiuka akirugama jamu-ini akimendia ciringi 10 that's almost double no agikiruta tu cost twake ri ithi ndeyonera kindu koguo uhoro wa irio hingo ciothe ukoragwo wikuo na andu riria mathie biacara-ini ciao umenya no mari fatara irio koguo riu we wicirie niki magiria gitari hihi kiario we uthii uthondeke kindu kiu kana wegega uthii umarehere industry gitari yaga opportunities ri ni industry ya transport na transport ikoragwo iyo yothe kinya ndo cio tukugaga akudeliver parcels na kudeliver marua na kudeliver ki onacio makoragwo mari o thiine wa transport na communication iyo ndiri yaga na tukiaria uhoro uguo tutirakiaria nginya uhoro wa internet na kitaru na cyber gitu tosire ona mbeca bado ona andu mena smartphone kuri andu mafataraga guthie ki guthie wa cyber koguo icio ni opportunities ciekuo thiine wa transport thiine wa communications ati we ni uri kinyanagiria maundu andu aria bado mendagia airtime no marona mbeca andu aria mara kuwa na nduthi no marona mbeca opportunities icio itithiraga kiria mundu agirirwo ni gwika ri no ku enhance efficiency ugakoragwo atiriri we kuria mwanake wa nduthi niwe ukuaga andu wega muno koguo andu mariukaga hariwe tondu we safe driver ni ukona helmet na hetu indo tunginyonaga tugikirwo nigetha ndukagie thithino ya mundu ucio ungi ugwikirite helmet ri nawe ugoka nako nona kau no kaundu ga kurehe efficiency riu andu ni megukwenda tondu we ri ni wathie above the others ni waheana service ye above the others ni wakiruka yangi koguo hingo ciothe turicaragia wangicina ndiriga kuona airitu magikuwa na boda na ni magirire ithu tuticemanagia na airitu mena ngari bara cia PSV na andu makauga reke nguo ni ucio tondu generally ni kuwi wa airitu ni safe in magitwara tiga mothe ndamenya ari ururite no magitwara ngari ri honestly they are more careful tondu ithuĩ arume rĩngĩ nĩ tũkoragwo twĩ more rough koguo rĩ ũngĩkora shuttle ĩrathiĩ Nyĩrĩ kana Eldoret ĩgĩtwarwo nĩ mũtumia kana mũirĩtu rĩ kaba kũingĩra yo andũ nĩ maciendaga no kwa nduthi ndirĩ ndĩramona ĩyo no opportunity ĩyo ni opportunity ĩyo no opportunity koguo rĩu nĩ tuge kwa irio kwĩna opportunity gũkũ kwa transport na communication kwina opportunity na he opportunity ingi twiriire andu na ni mataratinda makirwo uhoro wa guthie tertiary colleges to muhaka ithuothe tuthie university tugie na degree haha he kothi ici cia mokori na mbeca ikomete nikuo mbeca ikomete urathii gwetha mundu wa guthondekera muberethi fundi agatura akwiraga ni eguka ena wira muingi ukamukira niguo uhoro wa utumi wa nguo uhoro wa utumi wa iratu uhoro wa riu icio turagweta miako contractors ni anini na hihi no ukiaria uhoro wa tertiary does it mean that ati mundu uria uthomete degree dangicoka guthoma kothi ya moko ni ugucoka actually ri andu tani macoke cukuru mone andu ni macoke by the way wangeci riu twagirirwo tucoke cukuru mundu ni acoke cukuru ga kothi kau wendete ri wonaga ta korwo nie ni ndathondeka miberethi ri no ngoro ndi handu hana coka gutiri kigiritie handu hariri wina degree na ndiraguteithia na no arihire school fees na ndwicokerio niguo investment ino wekire ri ndiri kindu irakurehere nduthie weke riu we uria weka
urirutaga wira na mwagiririku muno makiria kana urirutaga wira wega gukira mundu wothe uraruta wira tondu we uraruta wira na githomo he mundu ujiraga ona mundu urahagira githeri na githomo ri ndahana uri urahagira atari na githomo hari efficiency yukaga ona ni tuonete thini wa utongoria mutongoria muthomu na mutongoria utari muthomu tutikimonete na maitho there is a lot of big difference ginya miaririe ona miaririe na mikire ya maundu mundu muthomu ebere ona kuona ginya atongoria itwa ria mathomete na ria matari na mero matige kurumana ni mararumana muno nime kuigua horo ucio na kahinda ngai niwe ucerehuraga kahinda wa gucerehurwo magakinya no guthime guthie but anyway tucokererie thini wa direct nigetha biacara yaku irugameri tondu kuri na biacara nyingi na imwe ni iguaga ona wagika maundu maria mothe nigetha biacara yaku irugameri wagirire gwikirira maundu mariku ni maundu mariku magoithagia biacara wa mbere ni kwaga kuiga mbeca ni tuge biacara iguthie wega tondu wina working capital na working capital eno ri ni tubeca turia wihithagira nigetha tuguteithie gwika maundu ma biacara eno tariu wathi kugura stock ri ugakorwo wina mbeca handu ha gukomberwo na interest ri ukorwo wina twaku wiigire uguo ri andu ni mambiririe gucoka haria ha kuigaga tubeca tumwe wona kiria wona faida yaku ri tiga kuria ciothe iga tumwe ya side nayo ni lesson njega muno ya January ati ona kuri okuru kwi January to cio rauga ri no nginya wige iga kindu kando kwi andu masevaga o wiki na no ona wa save ciringi 50 ne wa save wa save 200 na wa save ni nduhana uri utana save na namba igiri kuri andu manyitanaga magateithania gu save guteithania na njira ya tiriri ni murarorana no rimwe wina peers kana arata marakuririkania kaingi ni wikoraga ukienda kuhingia uria mweranire kuko no munyitane o hau muri biacara-ini ya ngoro ne gakambe karia murire aya mararuta wira uyu na aya mararuta wira uyu na aya mararuta wira uyu nyitanai mwitue gakuru muteithanie thina wa gusevu kaundu kangi kagoithagia biacara ni kwaga ku network hingo ciothe ungienda wega itanio na biacara yaku na ndanaigua andu guku mahura thimu akauga njitagwo ng'ania njikagona kaba njitwo Zaki wa mutura tondu ni njui ni mutura njikaga ate nigetha ndarugama handu hothe ri ndira market mutura biacara yakwa nigetha andu othe maugage turi ya mutura hau Zaki mundu uri orimaga kigondoro agetagwo ageci wa kigondoro ati itura riu riothe gutiri mundu wendaga kugira kigondoro kundu kungi tondu ageci ni expert wa kindu kigondoro witania na kiri ureka nigetha andu ona waneo microphone handu ugeithanie andu makamenyaga ucio ni ng'ania wa mutura ucio ni ng'ania wakina that is the best way ya kwamba ku market biacara yaku utakuhuthira mbeca kwiyitania nayo riu ri hacoke hakinyirire riu weitania nayo ri andu ni mari gutumagira andu iyo ni ngwirire referral na network riu rigua mundu uga na mundu gwitwo Njoroge wa skati ri ena skati ingi njega muno riu andu makanjiriria wikate kwirehe tondu ni uracituma ugacituma umenyeke riu na biacara yaku u network handu hothe na riu tondu ni turahuthira internet na ni innovation njega ri ona we mihuthire innovate angorwo andu marenda kindu kihana ona ri mongongerere nigetha riu mariukaga haku namba ithatu ndukende ati hingo ciothe no muhaka wone faida nene no wone ka faida kanini wendi indo nyingi wendi indo nyingi ri ugakora at the end of the day mwatarana we wina mbeca nyingi gukira mundu uria wendirie goro tondu gwake ri ona gutiuyo na uririkane andu ni mahunjanagiria kindu kiuru narua gukira kindu kiega koguo ri wamenya nduri na fruit ri tengera wikirirwo fruit tondu andu mekaga uguo agoka agakora nduri na fruit umuthi angigoka rucio akore nduri ri ha angeci hatikoragwo fruit no ni thiku igiri akora hatari koguo be careful ati wiro wendia hatiri ndukendia hatiri tondu kiria gitumirio hingure ri ni tondu ni hari na ni tondu ni ukwendagia iko uria wothe kungihoteka indo icio ikoragwo handu hau o haria na ndugakorwo tondu wanjiriria kuga gutiri andu mekuhunjaniria ucio ndakoragwo na wona mera no cio ndakoragwo riu eno athie uru ukuhingaga biacara gaku ukeroreire kaundu kangimenya kuguciriria
customer. Customer angiga complain ucio customer ni mwega muno tondu at least ni akuhe feedback. True. Ni akwira na githeri kiria uturugiire umuthi ma tikiega. Riu ukameria kiu no ukamenya ni ugucenjia haria uragurite mbembe ciaku cia githeri. Customer arorwo muno no uri ura complain athikiririo muno nigetha hindi no ura solve customer complaint ri niguo urathondeka biacara yaku ituike njega. Na customer kwi njira nyingi muno cia kumaguciriria. Ya mbere to gukimariria wega niguo tondu handu haria mundu aragerio wega niho arokaga niguo ukai na ng'ania ni aragia wega ona tondu aratwenderia kiria ona ni megukora kindu kiuru na makwire tondu we wi mundu mwega umenania ngoro na customer. Na customer angigoka ena gathina ni tuge ni mumenyeranite nake niguo ndukanareke ahute ati tondu ndauma na mbeca ni anengerwo ni mukuroka kwaria tondu customer uyu waku ndukareke athie kwa neighbor tondu athie kwa neighbor ahota guthia turitwo wega amenyere ukorage araria haria hangi ukorage aragura indo cia mugunda karati haria hangi mutiriti wega ona muthuri athiaga uguo niguo mathia ni magire destiny njua kiugo ndugathia ara turathi na mbere na kwaraniria na Zack Ngugi githi na mbere na gutuhe uhoro wa biacara na uria tugukorwo tukienda ndura biacara itu sorry na muno uria ugukorwo ki maintain customer ciaku ndugathie haraya ni turacokereria onake na nigetha tuoye ciuria na macokio